Maya ni mohoro ma Inoro miaraho ngatho cia mwanya ni unyitaniri wa mitambo-ini ya Inoro TV reto riakwa ni Wangeci wa Muriuki tukiambiriria mohoro maitu miaraho ya umuthi aikaria matura ma gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo ni marurunganite makirigana na kwanirwo kwa migunda yao ari kuria demu ya Ndarugu irakwo. Migunda yao iraniriirwo ngatheti-ini ya thirikari thegia aikaria ucio kuregana na gwakwo kwa demu iyo matwarite mateta mao kuri munini wa commissioner wa county makiuga ati thirikari ni iragarara watho wa kuregana na mawoni maria mahianire micemanio ya muingi kwaririria demu ino. Waki wa demu ya Ndarugu tu ya guthina mbere ona thegia wa ikaria gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kuregana na waki wayo micemanio ngurani iria makoretwo makiumiria kuruta mawoni. Thirikari riu nirikitie kwanirira demu iyo ni gwakwo na migunda imwe ya ikari igekirwo ngatheti-ini ya thirikari undu uria uthiite na mbere kuraraka ikari ya guku. Nie ndioretio ati mugunda wakwa ni gwakwo demu no migunda tuonire ngatheti-ini ikakiandikwo maritwa maitu. Nie tanie ndina migunda kenda iria i under my name. Koguo ri ni tugite atiriri ndi umwe wacio mandikeirwo migunda ithuĩ gũtirĩ mũndũ woririo kana nĩ akuheana mugo. Jesu, kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki tuanze talaka na wao, basi wasijenge hii damu, kwa sababu wakijenga hii damu tutajua ya kwamba hii serikali si yetu, haitusaidii, haitushughuliki, haitusikizi, haitujali. Makirurugana nginyagia ofisini cia munini wa commissioner tauni-ini ya Kamwangi aikaria ya marauga monete migunda yao ikiritwo ngatheti-ini iyo ya thirikari ona thegia wao kwaga kuihuria maratathi. Na kwanja ndirakoretwo ndi thibitari ndi na murwaru gacoka kuigua ati ndi ngatheti-ini ya thirikari ndiri umwe woria witikirite ati demu ni hitukitie na magekira mbica yakwa o hindi ria nie bwana DC ari kurega ndaregire na ngiuga guo tondu injini ucio wa mai ari hau ona ni kumutetia ndamutetagia ngimuria atiriri we injinia ri gukitwo nginya kwa athi ni kamite no tukoragwo tuthurite mukoiga gutire demu guko kwa DCCI akoiga gutire demu aterere ate tware kuria Kanjuku na kuria kungi batwitite ate tware ate kuhitukia ate demu niguo mandikete riboti. Riu mwihoko wa ikari mautigeire kuri munini wa commissioner uria marenda kinye ndumiriri ya ati tio maihuritie maratathi ma gwitikirania na waki wa demu iyo. Si kuna wale watu mnalaumu na sisi tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Nairobi. Ule hata kuja na mmoja wenu mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa, ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Saa hii si hawezi sema damu itajengwa ama itajengwa, ujumbe litafikisha chama. Amwe mekinyetie na mimera iria marimaga gukuma kiuga ikinya ria kuhetukio gwako kwa demu iyo ukumahingisha kuma meciria nginyagia mikarire yao. Yandikithitie demu na ndiĩ kuria yumite no nie ihe ciakwa tondu ndi mukuru na ndi wa ndigwo ri marokire guku marandikithia na ndiri undu njui umerio ndi mutumia mukuru miaka 80 ti menini kwa gutire demu na nie ndiaga gaka goko niko njikaga atia ni morana ere nirio ndiaga ngathie ndi mukuru guo ngainamirira nirio ndiaga umerio ona ciakwa gutire demu na twaregana na uhoro ucio na gutire demu ingi gwakwo iranengerwo mundu wake witagwo PPP private partnership mundu kiumbe arihie mai mau miaka 27 na thogora uria kwenda undu ucio tutingetikira tondu irio kore riu turataha mai tondu ni kwaru ithuothe turi project yetagwo ya Kamwamba na niwe ratuhe mai guku gwitu Kamwangi ma kurima twaheirwo mbeca ciringi milioni 111 ni World Bank. Project iyo irenda guthukio niguo demu yenjwo inengerwo andu adini bari hagia ni tugwitikira.
Demu ya Karimeno iri kilomita 3 na haria demu ino ya Darugutu irenda gwakwo. Demu iyo iria waki wayo utanyitwo gukanarugurio ni President William Ruto itanyitwo kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 13. Ngiribotera Inoro TV njetago Wanjiku wa Kimani. Tuthi kaunti ya Nyandarua kuria ahuri a biacara a mbao kaunti ya Nyandarua marauga ati niahinyiriria ni igoti ria access ya kaunti. Tene mararihaga access ya 600 iria riu yongereirwo nginyagia 9,000 na mogoti maria marari 20,000 riu maingihite nginya 40,000. Marauga ati marihi maya ni macungiriirie mahinge biacara ciao. Toria Peter Mwangi aratariria. Ahuri a biacara thogori-ini ya wendia na uguri wa mbao kaunti-ini ya Nyandarua ni mareganite na urihi mweru wa magoti mubango uria uratabarirwo ni thirikari ya kaunti ino. Mubango uria urongoreirie kwambatiria marihi ma license kuma ciringi 20,000 nginyagia ciringi 40,000 o undu umwe na marihi ma access kuma ciringi 600 nginyagia ciringi 4,000 hari ngari nini. Turarirwo ati twirihaga license igoro ukira uria turarihaga tondu hau mbere turarihaga 29,000 na riu maraugire twirihaga 42,000 koguo ndu ucio ugatugitira hinya. Ni muturaigwa matuhinyiriirie ni turi na ngari ya maguru 10 iria irarihagwo ciringi 1,200 within the county igatwarwo nginya ciringi 15,000. Tukona undu ucio ndungihotekeka tondu ona faida iria tuthondekaga hindi iria turaruta wira uyu ndikinyite mbeca icio. Riu tukona mbeca icio ni nyingi muno no tukorirwo turaruta wira wa tuhu ikio ikagia ingi ku ni ndigiruta wira guku thie ngahie kuria ndwaraga thoko. Koguo ni kuga atia rira arenda kuhinyiriria niiri enda kuhinyiriria muikari wa Nyandarua uria urendia tumiti twake to ni kuga chatera ndiragura ciringi 60 ndingihota kumigura ciringi 60 ngigura ngithia ngirihaga ritio ya access iguo marauga. Ahuria ya biacara moritie gavana kiarie badilisha kunanira njungwa nao na kumakuruhania mubango-ini ucio amu matiregete kuriha magoti indi maiguithanirie mbeca iria itangi mahinyiriria kuona matina kuruhanio rira mubango ucio urabangagwo. Mugite ona thutha wa thirikari nene gukorwo na mubango wa kuhingura ithaka wira wao waya gutungwo ni mihinga kuona kungikinya marihi macio ni megukinyanirio aingi ao ni ahatiriku kimuhuko na no marimo ni gutwarithia na mbere biacara ciao. Ni turatikia ati thirikari ya KFS ni guturekereria turute miti iria twarihite. Turacoka kuigua thirikari kanjo ya Nyandarua itureheire rates nene muno cia kurihira marori makiumiria mititu. Akirigwo tondu turihite maroni kuma riria mutitu wahingirwo. Riu ningi ni twekirirwo ningi mbeca nyingi cia kurihira marori. Riu ni faida iriku tugukiona hau. Hau twina challenge. Ugo ni njira kwene kugwa biacara itu ni kurema na kiria tuweka ni kuthama kaunti ya Nyandarua tututire biacara kaunti ringi sila rihia wega. Hamwe na uguo mugite thoko ya uguri na wendia wa mbao no ukorwo ukihotoma kuona wonjoria wa bururi nduri uranyita miri na njira igwete. Ngiribotera Inoro TV kuma Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nwega Peter Mwangi ni riboti yo tuthie kaunti ingi kuria anyitite miruhonge-ini rwa githomo gicigo-ini kia mbere ya Rugongo ni magite na giikaro na mubunge wao Godfrey kana Geoffrey Ruku magibanga uria me kwarahura ikiro cia githomo. Mamwe ma maundu maria monekete gucokia ikiro cia githomo the gicigo-ini giki ni hamwe na aciari kwaga gutindanira na guthomithia ciana ukia oro hamwe na thina wa ng'aragu. A school bus. Thukuru-ini wa airetu wa St. Bakita Siakago ni kuo mubunge wa mbere ya Rugongo Geoffrey Ruku acokaniria anyitite miruhonge-ini rwa githomo kwaririria uria mekwambatiria ikiro cia githomo gicigo-ini giki. Aciari kwaga gwikirira guthomithia ciana ni umwe wa mathina manene maria monekete kuhinga githomo ukiguanirwo hari na bata wa kwaririria cikaro cia kurea aciari hamwe na kumonia bata wa githomo. Nigetha twire aciari endira mwarimu agwitia ciringi 200 nengerana lakini mwalimu na ndio turamauria wanengerwa vici wanengerwa ngirio 500 ni muciari ni pesa ici cionekane ureire kathino cukuru ire kwe iyo undu ungi ukoretwo uri muhinga munene wa githomo ni gukorwa andu mari na ukia o hamwe na ng'aragu kuri andu a wendi mwega moritio merutire kuheana uteithio kuri ciana iria iremereirwo ni marihi ma bithi kwena ukame munene muno ciana cietu iria nyingi itirabata kana cukuru nundu wa gutura irio cia kuria thina wa macukuru kugwetu kwina thina mwingi muno sana
wa gutura mbeca nundu wa gukorwa wakemera gutire kimera andu makethaga na andu marega guketha ng'ombe cia gugwetu igikua mburi igikua nundu wa gukorwa mbura ndiraura mbeganu turathi na mbena kuthina thina wa wagi wa mai ni undu ungi wonekete guthararia githomo na muno thukuru-ini cia secondary iria ni cia gukomwo na uguo gukoneka bata wa gwikirira wenji wa ndobori. Mbeu cia mai ni very high ire iguru muno na twetikaniria ni agatethia cukuru especially our national schools ya Kawangaos kuvota kugura solar kana kuleta solar system so kenda tunyivia mbeu cia stima na cukuru iria cingi cina thina ya mai no tumai mena thina guku ni twetikaniria mheshimiwa ni auga karumeria kwa tukivota kugua twina mboa no kuonekete thina wa unyihu wa arutani na uguo ihoya rigaitio kuri komishoni ya kwandika arutani bururi-ini gutuma arutani makiria thukuru-ini cia muingi. Mashukuru mengi metu ni mandikite arimu maria metagwa BOM na ni mena mbeca nyingi murire atumirwa wa mweri thini wa arimu acio kio tumi turauria TSC arimu aria tume thini wa county ria ciengi sub county ria ciengi aria maciaritwo kumbere ni tukumenda mauke guku nigetha mongerere already arimu aria meku support infrastructure tondu ana mwikarire wa ciana cukuru nundu wa lack of desk kana gutura vandu vega va gwikara na irathi imwe ivano ngugu lakini no ku renovate niguo ciana ikorwo ina vandu environment mbega thiini wa cukuru na maundu macio wiguo mekika straight away kithomo gia mbere no sub county gigakorwo kiri kiega na nikikathie iguru. Mubunge uyu ni eranire kuhuthira kigina kiria araheo ni thirikari kuhitukira NGCDF kuheana basari niguo guteithiriria arutwo aria ahinyiririku. Ngiribotera Inooro TV retondekwa ni Wangui wa Mwangi. Family mwe kuma itora ria Zimmerman na iroria kihoto kia mwana wao uria wi thibitari akihonia nguraro cia mutwe na moko thutha wa gwikio nja wa ngari igithiaga mwena wa Roysambu. Hana Waiganjo agurarire uru hindi ya giko kiwa keri kiumia giki aikirio nja ya ngari igithiaga na thibidi ya iguru thutha wa kugia na ngucanio ya miario na ikanga akienda gucokerio mbeca iria cia tigarite arikia kuriha ngari. Cheka wa Wambui na ripoti ino. Nĩ nguraro iria Hana Waiganjo arahoneria thibitari-inĩ wa St Peters Muthaiga County ya Kiambu. Nguraro iria aria maikaraga kumwe marauga nĩ kĩonereria gĩa thibidi iria ngari imwe ya matatu yathiĩte nayo thutha wa gũikio nja ĩgĩthiaga na ikanga me mwena wa Roysambu. Agĩthiĩ within 1 hour ngĩhũrĩrwo thimũ gũkũ toka Nema Hospital ngĩũrio ndĩkũ ngĩmera ndĩ nyũmba makijira na ihenya toria kwahotekana thiha Nema Hospital na niĩ ngĩhuria sister yakwa wĩtagwo Jabi nĩ athire. Kuratuĩka thutha wa kũmũikia nja ikanga rĩu nĩrĩacokire gwĩthara na kumana na morũrũ marĩa athii marĩ namo ndereba wa ngari ĩyo ndarĩ na wĩki tiga kũmũhanyũkia thibitarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũtwarire thibitarĩ wa Uhai Nema na atĩ onake nĩageretie gwĩthara no akĩgirĩrĩrio nĩ arangĩri a thibitarĩ ũcio. Koro ũrĩa Hana atihangĩtio atemetwo mũtwe na guoko na nda. Kuma thibitari-inĩ ũcio Hana acokirie kĩguthũkio thibitarĩ wa St Peters Muthaiga kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti. Ingĩhoya tu Hana one kĩhoto gĩake tondu aikirio nĩ ngari ĩyo ĩgĩthiaga agĩtihangio mũno ndarĩ atihangĩtio ũguo kwa kainĩka in fact ona arĩthiĩ taira agatumwo mũtwe na akagũthangwo nda na kila kĩndũ nĩ ithuĩ tũragaramika na tũtirĩ na ũhoti ũcio. Njoki augĩte ũndũ ũrĩa matigĩte na kĩriga nĩ ũrĩa ngari ĩyo yarekereirio ona thengia wa kũnyitwo makĩongerera atĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩtio gwethana na ũrĩa watabanirie gĩko kĩu. Mũndũ ũrĩa wekire gĩko gĩkĩ ona ndĩraigua ngari ĩyo ya KDK ya Nzuri ĩrĩ o wĩra na twageria kũmakinyĩra magatwĩra onako anini ona kabangi akuire. In fact wanigwa maratwĩrire ndereba ũcio erire mami witũ wĩtagwo Mire wa Njiko atĩ kabani yake akuire
ati tondu ngari iyo igiri shughuli cio cia ro muthenya turamaka muno. Temine ria gwikira ndeto iyo mukonde ni turacokire gucemania na ngari iyo igikuira mwena wa Zimmerman mucii munene wa Nairobi. Munini wa komanda wa borithi Kasarani Muthoni wa Home akiuga ngari iyo yanyitirwo negikwo thuthuria mbere ya irekereirio, na Boniface Mwangi uria ni nderefu uria wari nayo arekereirio na bodi ya shiringi 10,000. Komanda Muthoni augite metereire hanandikithie riboti niguo mahote kwambika thuthuria. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Nwega Jenga wa Wabui, twaba tuhubuke o hanini tunone tunacoka tuthie na mbere na mohoro mangi. Tukakonyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Aikaria miharati Kibibiri matire na mai ma kunywa thutha wa njui kuhwa. Thina uyu ucungiriirio ni riua inene riria rikoretwo kuo, na riu rui ruria rutigarite no rumwe tu kuria maragirirwo ni atwarithia a nduthi. Ngige Wanyamu na riboti ino. Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kĩanjogu rũrĩa rũrĩ magũrũ-inĩ ma irĩma cia Aberdares kaunti-inĩ ya Nyandarua niho atwarithia a nduthi moneire umatho na maramatha na njĩra ya gũtaha maĩ makĩendagĩria mũingĩ wa macinarĩ, mĩharatĩ na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie rũĩ rũrũ. Rũĩ rũrũ rutĩte maĩ kĩrĩma-inĩ na rũtikĩrĩ rwahwa. Ruo nĩ rũtũteithĩtie to haha niho tuonaga gĩa kũrĩa. Toka ngatahĩra mũndũ maĩ ngamuinũkĩria akinde tũgagĩcenjania ũguo na mbia. Haha handũ anduthi kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo mũno nĩ rĩrĩa matarĩ busy monaga tũima wĩra twa nduthi twa gũtaha maĩ, mũndũ ona kawĩra kangĩ agathiĩ, no wĩra ũyũ wa maĩ rĩ guo wĩna demand. Wĩra wega tondũ niĩ ta haha ndahĩte mĩaka ta 3 kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, na nĩ kũringanaga na hĩndĩ ya riũa. Ta rĩu riũa rĩ igũrũ maĩ nĩ marathi mũno, na ti andũ othe mahotaga gũkinyĩra rũĩ rũrũ, koguo tondũ mena kũrĩa mena ya Marewa ĩkũbidi ũrĩhe ngari gũtwarĩre maĩ. Kĩrĩa kĩraguna arĩa marataha maĩ maya makĩendagia nĩ gũkorwo maĩ maya matirĩhagio na marĩ o barabara-inĩ nene ya kuma mĩharatĩ gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, noguo miumĩre ĩkahũtha. Maĩ haha ndaha ndirĩhagio, no rĩu transport no nginya ũrĩhĩre. Rĩu koguo rũĩ rũrũ nĩ rũrateithia nginya anake aya, nĩ ũrona nĩ marahota gwetha kanyamũ oho, na nduthi ici nĩ ũragĩciona nĩ irathiĩ o mũndũ no arahota gũgĩthiĩ cukudi ciake. Na kuona rũĩ rũrũ no ruo rũĩ rũrĩa rũtarĩ rũrahwa kumana na riũa rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, aikari aya marauga harĩ bata gĩcigĩrĩra gĩkĩ harĩa matahagĩra maĩ kĩirigwo na gĩthondekwo wega nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Kĩhumo gĩkĩ kĩa maĩ gĩkĩrĩkana gĩtihũaga ona riũa rĩakanĩte atĩa, na no rũgune mũingĩ makĩria. Rũĩ rũrũ rwa Kĩanjogu rumĩte kĩrĩma-inĩ no rũkunũkaga handũ ihiga-inĩ. Rũĩ rũrũ rũthiaga ona Januari wagera haha ũkarũkorwo ũguo. Korwo thirikari no ĩhote kũ-preserve maĩ maya magakorwo ti maingĩ marora, hagagĩkorwo ta ndemu ũguo kana matangi manene magwĩkĩra maĩ maya, ona hau thirikari nĩ kuona mbia nĩ ũndũ maĩ mau nĩ kwendia hatarĩ wastage. Na to endia a maĩ na atwarithia nduthi marateithĩka, ona arĩithia mahiũ ma gũthama nĩ mararehe mahiũ mao haha na makanyua maĩ. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda thirikari ĩtũteithie no ĩtũthereirie rũĩ rũrũ rũkorwo rwĩ clean, rũĩ rũtangĩkorwo na gĩko, na mangĩhota matũgũrĩre kamacini ga gwĩtahagĩrĩra tũtingĩkĩũria. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ngige Wanyamu. Ahoria biacara a thoko ya Marimanti Tharaka Nithi ni mamenereirie thirikari ya kaunti yo ni kwaga gukinyanĩria motungata ta marĩa makoragwo mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kaunti yo. Marauga atĩ thoko yao ndĩrĩ na maĩ, ndĩũnganagio takataka na ndĩrĩ nginya cioro. Marateta makiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Thoko ya Marimanti ĩkoragwo na ahũri a biacara makĩria ma 1,000 o mũthenya. Thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi, mĩciĩ ĩrĩa mĩnene nĩ Chuka, Chogoria na Marimanti. Ahũri a biacara a Marimanti maroiga mationaga motungata ta marĩa marĩ Chuka na Chogoria. Tunaomba ya kwamba watusikize na wasikize kilio cha wanabiashara. Manake tunafanyia biashara kule ambako akufai kabisa. Na ni pesa yetu tunatoa, tunawapea.
tujengewe choo ila ya choko, ijengwe ile choo kubwa kabisa ya maji. Namba 2, tujengewe choko kama Kibunga ama Tunyani ama Kadhwana. Namba 3, hakuna mtu ananyanyasa mwananchi kukuja kutengeneza mwananchi. Hakuna serikali ya bebero saa hii ni serikali ya Kenya ya mwananchi. Magitigira gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na giko, ahuria biashara ya marenda mai matheru ma miberethi, gwakirwo cioro ona kuunganio gwa takataka. Hakuna kitu ya kutoa sewage. Hatuna maji ya kunywa mzuri. Sasa tunaomba tufanyiwe, sisi tulichagua mheshimiwa Ngabana tukiwa watu wote wa Tharaka Nithi County, tukiwa tunampenda kama amependa Chuka na Shogoria na Marimanti ni mtoto moja. Haki ya kwanza ni kwamba wanatetea waweze kujengewa vio vizuri, open ya market jengwa ya maana, sababu hii ni constituency headquarters. Alafu tufanyiwe pia Tama Kinyama Kabro ziwekwe kwenye tauni hii. Marakaira gavana Muthomi Njuki makiuga ni matiganirio ona thengia wao gukorwo ni marihaga magoti ta andu aria angi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati. Nĩ wega Waithira wa Ndwati nĩ riboti ĩyo. Makĩria ma arĩmi 300 kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma insurance ĩrĩ hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na wagi wa mbura, tũtambi oro ũndũ ũmwe na gũthũka kũrĩa kumanagia na mogarũrũku ma rĩera. Arĩmi aya nĩ marĩhĩire mĩmera yao insurance, ũndũ ũrĩa rĩu ũmahotithĩtie kwamũkĩra makĩria ma ciringi mirioni 6 nĩguo kũmathaitĩra kumana na hathara ĩrĩa ĩmatũngĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi na riboti ĩno. Arĩmi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ makoretwo magĩtara hathara ĩrĩa yumanĩte na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene na macũngĩrĩro gũkagĩa ng'aragu. Na ũmwe tũkoragwo naguo thĩinĩ wa department nĩ gũkorwo twĩna arĩmi maratwĩra mati mena changamoto kana mena thĩna wa gũkorwo makĩona mbegũ quality, inputs quality. Kwarire last year mahandĩte irio wega no arĩmi matiagethire ũrĩa magĩrĩire nĩ ũrĩa ĩgwakiarĩte. No kũrĩ arĩmi amwe mwena wa Nyandarua arĩa meyandĩkithĩtie na makarĩhĩra ũrĩmi wao insurance marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao kũrĩhwo hathara ĩrĩa ĩmatũngĩte. Apollo Agriculture tũroraga ũhoro wa ũrĩa mũrĩmi gũ-succeed harĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa arahanda gũkinya hĩndĩ ĩrĩa gakorwo nĩ araharvest kũgetha. Koguo tũheaga mũrĩmi kĩndũ gĩothe arabatara, tukamũnengera mbegũ, tukamũnengera kĩndũ gĩtagwo insurance, tukamũnengera kĩndũ gĩtagwo fertilizer, na tukamake sure ena ndawa ciothe nĩgetha rĩrĩa harĩkinyania atĩ nĩ kũrĩma rĩ tũgweterera Ngai arabu tweterere nĩgetha akĩgethe. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩmi tondũ nĩ maraheo insurance na nĩ gũcokerio hathara ĩrĩa monire tondũ nĩ ũrĩa kwarire last year mahandĩte irio wega no arĩmi matiagethire ũrĩa magĩrĩire nĩ ũrĩa ĩgwakiarĩte. Kũrĩa magetha maitũ matanakorwo moka wega nĩ matwĩrĩire insurance na nĩkĩo tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa Mũtanga ward nĩgetha tũhote kũrĩhwo insurance nĩ ũndũ wa kũrĩa magetha maitũ matanagĩra. Gĩcigo kĩa Nyandarua ya rũgongo arĩmi marĩhĩtwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 6. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Rĩcaũ Ndaragwa, anyiti itemi matiganĩte nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ wa insurance makiuga nĩ ũrateithia arĩmi kwĩgitĩra kumana na moritũ marĩa marehetwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Haha tũtargetĩte arĩmi a mwena wa Nyandarua various sub counties gũkũ na wards, no harĩ arĩmi othe arĩa marĩrĩirie nĩ kuma 300 na tũgũkorwo tũkĩmahe mirioni kuma 6 for this particular ward ya Rĩcaũ. Na mũrĩmi akĩrĩma ona mwaka ũyũ ũngĩ ena kĩrĩgĩrĩro atĩ akĩrĩma nao nĩ ũkorwo ina security tondũ rĩrĩa nĩ rĩcenjetie na twĩta county ya Nyandarua thaa ici nĩ hĩndĩ ya kũharĩria mĩgũnda itũ makĩharĩria kĩmera nĩ tũrageria kũmathomithia ũhoro wa conservation agriculture. Ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩinsure nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ mwega tũtatue na kũrĩ kambuni iria ingĩ ciothe cianakorwo ikinyitana na ithuĩ ta arĩmi. Kahinda-inĩ rĩo kau
arĩmi mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa inene itemi-inĩ rĩa kũgĩa na ũgitĩri wa irio. Oho no mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria tĩri kwaga gũte maĩ na ihenya nĩguo kũbacĩrĩra mĩmera yao makĩria ta ihinda rĩrĩ riũa rĩakĩrĩirie. Ngiribotera Inooro TV kuma Rĩcaũ Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo, ngona arĩmi angĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoera mĩmera yao insurance. Twambe tũhũmũke o rĩngĩ, no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Twagucokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Igoti inene rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩheanĩte oda ya kahinda ya kũrũgamia mũngũrũrio wa ene irabu arĩa matarĩhĩte igoti. Mĩũngũrũrio ĩno yathanĩirwo nĩ Gavana Anne Waigũrũ akiuga atĩ thirikari ya kaunti ndĩrĩhĩtwo makĩria ma milioni 100 nĩ ene irabu. Tũrĩ na oda ĩrĩa tũraheirwo mũthenya wa ira nĩ High Court, oda ĩrĩa ĩheanĩtwo ya stay ĩrĩa ĩrauga within 60 days, tondũ ithuĩ tũrathiĩte gũ seek mediation, nĩ twendaga mahinda marĩa twĩkuo ahũri a njohi tũkorwo tũgĩthikĩrĩrio, na nĩkĩo nĩ tũngĩũria nginya kĩndũ gĩgwĩtwo MCAs arĩa twĩ nao makorwo moĩ atĩ mathurirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwananchi nĩgetha mathiĩ nĩgetha mamwakilishe, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũroria nginya MCAs matikarie ũhoro wa kĩndũ matoĩ, nĩ matwĩte nĩgetha tũikare thĩ tũmere nĩkĩ tũkoragwo tũkĩũria, tondũ ithuĩ tũtikũrĩha license, na koguo nĩkĩo tũrathiĩte gũ seek that order, na nĩ tũraheirwo that stay order, na koguo nĩ tũngĩenda kuga the county government twĩtiarĩ gũikara thĩ nao nĩgetha tũjadirie nĩ tũmere kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũkĩnegena. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra atĩ mũnanda ndwakagĩrwo ng'ombe, mũnanda wakagwo nĩ ũndũ wa ngũha. Koguo Waigũrũ nĩ etĩkĩre gũtũhe gĩtĩo ta ahũri a biacara ya njohi, na ithuĩ gũtirĩ handũ tũrĩ tũiga tũtikũrĩha license, nĩ kuga tugaga license ĩrĩa tũrĩhagio nĩ tũrĩhagio license ya igũrũ. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ etĩkĩre gũikara kunanĩra njũng'wa na ithuĩ nĩgetha tũmwĩre mathĩna marĩa twĩ namo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩha revenue ya Kĩrĩnyaga County. Na tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre tabarĩra-inĩ itũ ya nduthi, kũrĩa atwarithia a nduthi mwena wa Njoro County ya Naikuru nĩ mahithũrĩte irima rĩmwe gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa Kiringet, kũrĩa atwarithia a nduthi makoretwo magĩteo thutha wa kũnyitwo mĩgwate na kũragwo. Ũhoro ũyũ ũhithũkĩte thutha wa ekũĩrwo erĩ a kũnyitana mĩgwate kũnyitwo na gũtharĩkĩrwo nginyagia kũragwo thutha wao kumbũrania kũrĩa makoretwo magĩtwara atwarithia wana mamanyita mĩgwate. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Mũnene nĩ arenjera ũriku wa kĩgirĩko kĩa atwarithia a nduthi kuma mwena ũcio wa Njoro. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na magerio maingĩ marĩa magomagĩra atwarithia a nduthi, gũtirĩ ruo rũkĩraga kũigua atĩ mũtwarithia wa nduthi nĩ agerwo ngero ya kũragwo, na warora muoroto wa nyingĩ cia ikuũ ici ũkoragwo arĩ gũkinyĩra indo itarĩ na kũrĩa irĩ, muoyo wa mũndũ ũragio kĩ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mũtitũ wa Kiringet mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, atwarithia nduthi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiyũkia mwĩrĩ wa ũmwe wao Paul Difa wa itũra rĩa Njokerio, ũrĩa wĩrĩga kũra na gũcoka kũragwo mbere ya mwĩrĩ wake ũtetwo irima-inĩ rĩrĩa rĩtuĩtwo kaburi ka hitho kũrĩ atwarithia arĩa magerwo ngero. Tũnyitire jambazi arĩa manyitĩte Paul, na nĩho tũrĩ tũracugurikĩra Paul mathaa maya tũmenye kana nĩwe, no jambazi tũrĩ nao. Kama wahudumu wa bodaboda, sisi tulijaribu na njia yote ile. Hata kuna wenye tulituma mbele wapeleke ripoti, wakapeleka ripoti, hawakuweza kukuja. Sasa sisi jana tukafanya uchunguzi wetu, tukapata wawili. Kuna mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hao ndo tuliweza kuwapata, lakini sababu ile hasira ya mob justice wakaweza kuchomwa. Sababu hatuwezi taka tena tukue na kitu kama hiyo tena wapi? Kwa watu wa bodaboda. Kĩriga kĩa njũragano ici kĩrigicũrĩtwo nĩ ekwĩrwo erĩ arĩ nĩ mũndũrũme na mũtumia arĩa mahithũkĩirwo marĩ na nduthi ya Difa ihũire maroro ma thakame, gũkĩrĩkana nĩo makuirwo nĩ mũkui hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ wa arĩa mendanĩte. Tũhotire gũthiĩ nyũmba ĩyo, twatua nĩ tũcemanirie na nduthi ĩyo nĩyo tũmire tũmenye na nĩo manyitĩte mwanake, na rĩrĩa matuonire mamba kũra
twambiria kuhang'ania nao ngina twamanyita macoka gututwira haria mwanake mamutwarire. Ihoya riria inene ni ati korwo kwa hoteka njoro na boda boda othe manyitane, ona mundu agiuka haha haraiti nigetha amenywo ati ni arathi haraihu akamba akamenywo nucio kamwira mundu akurite nake kuma stage, tondu riu mundu arakurwo nake kuma stage akaga kumenyeka nu wathi nake wacoka kuigwa ndeto teno tutire kenu ona hanini. Hindi ya gukinyaniria mugururio wa kwitana na aria makoretwo makinyamaria atwarithia a nduthi niho mwikwirwo umwe aragerire kung'ethanira na atwarithia a nduthi ndi maramutoria murunawe erorire na muthia aracinwo. Hii target yao jamaa ni kama wanatafuta watu wa mwili kidogo kidogo. Juu hata wenye walikuwa bebe yao customers, kwa bahati mbaya pikipiki yake ikakuwa imeenda kazi nyingine, ilikuwa ni kijana wa mwili kidogo. Ni mundu akoniana ni andu eri, ni atige ku andu eri ora traffic irauga. Yakwe mundu umwe nake uri yakwe mundu niguo makorwo na safety yao. Oko ti uguo mundu ucio ni akwe mundu ungi makuane mari atatu ni nyona makuane ta atatu kana ana. Andu agukuana mundu ati akwe one bia nyingi. Thutha wa kuona gikuona maitho mutumia uyu uri mwikwiro wa keri arauburo ni uri makoretwo makinyitanira kunyita migwate atwarithia a nduthi gukirikana ati giki tigiko kia mbere na ona akiaranywira gikombe giki kiruru. Hii jambo linatustua sana. Huyo msichana wenye tulimshika alitueleza mambo mingi sana. Hata si mtu mmoja kwa hiyo shimo. Na serikali itaki kufuatilia hata hiyo shimo hata ijue wenye iko. Tukiwaambia kuja wataangalie wataki. Hata tulistuka jana sana venye gari ilipatikana mpaka ikakuja mpaka huko juu. Igeria ria maabitha a borithi kuhoreria marakara ma atwarithia a nduthi riria agite guciara matunda. Atwarithia makiumana na kumahundura makiuga matikoretwo makiona umithio wa maabitha a borithi mihang'o-ini ya kumahe ugitiri. Ciiko cia kunyitwo migwate na kuragwo kwa atwarithia a nduthi matũra-inĩ kuingĩ ciana korwo igĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, na rĩu honge cia ũgitĩri nĩ ciũrĩtio kwĩyumĩria na kũhe atwarithia ũgitĩri ũrĩa magĩrĩire. Ng'ano cia nduthi kuma mũtitũ-inĩ wa Kiringet, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Icio nĩ ng'ano cia nduthi. Na tũgĩthiĩ na mbere, mawakiri ma ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ mekinyĩtie wabici-inĩ ya rũhonge rwa DCI. Mawakiri acio nĩ mekinyĩtie thutha wa minista ũcio kũrio akaheane ũhoro wĩgiĩ kũhithũkĩrwo kwa mũciĩ wake nĩ maabitha a borithi tarĩki 8 mweri ũyũ. Mahakama Kuu ilimpa Fred Matiang'i bond ya dhamana ya shilingi 200,000 asikamatwe, lakini iwapo atahitajika kwenda kuandikisha statement atakwenda, na msimamo ndio huo mpaka sasa. Fred Matiang'i hajaitwa. Kuitwa kwake, mawakili wataelezea sehemu za sheria ambazo zinaambatana na kutoa njia za kuita mtu kwenda kwa polisi. Njia hizo zimepitishwa na bunge katika National Police Service Act na katika Criminal Procedure Code, ya kwamba lazima ile summon iwekwe vidole na yule ambaye ameiandika. Na nawauliza waandishi wa habari, nipe summon ambayo imesainiwa na polisi. Mko nayo? Nipe tu moja ile imesainiwa na polisi. Mkinipa hiyo imesainiwa na summon 3, askari 3 kama ile yangu mliiona. Yangu nilipoitwa imesainiwa mara 3. Swala la pili, na wauliza nionyeshe mahali ambapo ule CS ameweka kidole kwamba amekuwa served. Yangu ilipokuja mliona nimeweka kidole na stamp ya law firm yangu. Iko wapi? Hivyo ndivyo vitu viwili. Taifa hili halitafanya kazi vile huyu
DCI mpya anataka kufanya kazi. Are also administrative in nature, and administrative law has been codified in our current constitutional dispensation, so much so that any person who is under investigation must be accorded what is called fair administrative action. This action must be reasonable, it must be justifiable. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro miarahore turia kwa ni wa Geshua Muriuki thina mbere na kwirorera tabarĩra cia Inoro TV.